Nĩngatho mũrori wa Inooro TV nĩgũthiĩ na mbere na kũrora ceceni ya Inooro TV kakihoka gĩkiuma gĩaku nĩgĩkoretwo gĩkĩega niĩ na niĩ mathaa ma tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku nĩ makinya na nĩkĩo ndoka haha na nĩgetha tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya menya kĩhoto gĩaku tũtaũkwo nĩ wathoro ũndũ ũmwe na kĩhoto mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ gĩtagwo customary trust. Njĩtĩkĩria gũtarĩria na gĩkũyũ ũguo nĩ kuuga atĩa. Hau nĩ kaingĩ hĩndĩ ĩyo ũkoraga family ĩmwe rĩngĩ ando ciana imwe nĩ nini kana ona nĩ andũ agima na hĩndĩ ya gwakinya harĩ mũndũ wakua family ĩyo yothe kauga indo ici citũ ciothe tũgũciĩhokera ũyũ acirorage kairia twĩkĩte ũhoro wa succession. Kana ũgakorwo na mũciari arĩ ona arĩ muoyo no akauga indo ciakwa ciothe ndĩrenda ciramatagwo nĩ ng'ania ũmwe wa ciana ciake nĩ ũreciroraga na hĩndĩ ĩrĩa ngehera rĩ nĩwe ũkagaĩra arĩa angĩ. Andũ acio kaingĩ na harĩ mũthuri wĩtagwo Maina wa kũrĩa Rũirũ ndĩracaragia na ndinakorwo ndamuona atũhe karũgano kũrĩa gwathire na mbere indo brother yake nĩwe watigĩirwo acirorage kairia aciari yake makorwo marĩkia kana angĩ magĩkũra na aciari yake makĩehera no mũthuri ũyũ watigĩirwo indo ici ciothe agĩtunya ariũ a nyina na arĩ a nyina indo ciothe. Watho ũrauga atĩ ũhoro wa customary trust mũndũ ũkĩmwĩhokera indo ciaku ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmwĩhokera na njĩra ĩrĩkũ. Na njĩra nguhĩ ũguo nĩguo customary trust ĩrauga mũrori wa Inooro TV. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ CPM Kĩhara wa Mwangi. Thĩinĩ wa studio ndirĩ wika tũrĩ na wakiri Kĩrĩmi oro ũndũ ũmwe na wakiri Mũcangi na to wacio tu twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũrĩ na ageni arĩa matũgeneire kuma kũndũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩega, karibuni sana thĩinĩ wa studio cia Inooro. Mũrĩ atuge wega, maũndũ me sawa? Asante sana. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Twambĩrĩrie ndereti ĩno na ihenya. Wakiri Kĩrĩmi ũtũhingũrĩre ũtwĩre customary trust kĩ watho nĩ kuuga atĩa? Customary trust mauntu mama ni mauntu ma kĩndũire kana mauntu ma gĩtene. Kwĩna hĩndĩ ĩrĩa into cia koragwo especially mũno mĩgũnda. Ũkethera mũgũnda ũrĩa ũrĩbo wagwatĩrĩtwo nĩ either nĩ family kana nĩ clan ta umwĩrĩga kana ni community rionde kana group. Ndia into ikathi kugawa ukethira o muci wetu wa muntu umwe turetere muntu uyu ungi indo ile kigawa indo cia muci ucio umwe kana cia nyombeni imwe ikinandikithanwa na mwana umwe na muno indo inu ciandikithanagwa na mwana wa muntu murume uria mukuru. Riu wabora gukwendelea ugu ukethira indo inu ciekara kana ciatuika ta cia muntu uria umwe akinambia gwitua ni ciake. Indiria mama angi makathie gwitia into ino ukethira na kwenda kurega nacio na kwenda kurega kumarenkera haki yao. Au nibo customary trust icagirira igoti riria Supreme Court riria riguruburu ni ribotete kwaririria untucu na untucu asirirwe through iretagwa petition 10 ya 2015 ya Supreme Court ya botire gutua na kuleta kesi ira ikibota kurumirirwa kana mawatho makibota kurumirirwa ya gwatirasima nikenda witia gintu uga mugondo waku ona wigwa utiandikitwe nau tirasima wigwa mugondo su uturite mugondani uria kana wikaririte mugondo uria kana wakite ku no utuike utiturite mugondani uria uturaga guntu kungi lakini ukaigwa wena aki mugondani uria wandikitwe na muntu ungi koguo no urumirira ugetia as long as ukabota ku proof niguo mugondo su wali either wa mwiriga wenu wae wa community yenu kana wae wa mwiriga wenu lakini wankinya urete uira mwingi muno nikenda ubota kuonania into inu cia mwiriga atia kana cia muci wenyu atia kana cia community yenyu atia na aki aku ni satia koguo nonkinya uthio proof mbere ya igoti na ukibota ku prove ugu koti igakurenkera kiria kirikio akiaku kumana na gintu gake watitwo ni muntu wana wakorwa mugondo ucio already nwandikitwe na muntu ungi nwa ikanso ebra yandikitwo ukinaga waringi o muntu akinarenkerwa haki yake niguo. Wakiri Mũcangi and especially haria aciari arenda korwo ndagweta ndari uhoro wa mundu uria wi kuria Rũirũ muciari ni arora na aciari ingi ni mekaga uguo tene ona to muciari tu ona andu ugakora mundu na mũrũ wa nyina ni ona my brother niwe wina ugi wa kunyita na makiria thuri aria tene hindi ya haro ni mamenyaga
o niwe wina kauge hanini, and especially brother yake uria munini kumukira akamwira tathie we mugunda ucio twandika shares icio twagatare we wandikwo tondu ukamenya kurumirira maundu maya ma migunda nigetha taito yo hindi taito igatua kumare ikanjokeria ugathi ugakora uria wathire akiandikwo ni atunyire brother yake tondu ngi brother yake ni akuire na tondu niwe watigirwo arorage indo ici ri abatie kunengera ciana ciake ndana macine muciari tocio nake wihokeire muriu umwe roragira indo ici andoaya torengi ni ugakorwo wina ugina ni ugakorwo wiho hindi itari hore ni ukamagaira ni mitaratara ku muciari u abatie gukorwo akirora kana akimenya egitire kiwatho ndakanacoke gukaya na ha thutha-ini ondeto urarire voro wa creation of a trust ukenda ukire trust ya kuvesa na mugunda mfano trust ikoraga very specific renda mfano ngauga mugunda na kuvawe urungamirira yenge tondu ni anini it is logically possible tondu mundu munini na miaka 10 intention watore gotire sira kukuga aya yengi mai below the age ya 18 matinga vero taito makuvewa number 2 the trust nangine kora very clear kirerenda ukikire trust na ndeto yora ugo voro wayo tumetaga na kithungu intergenerational customary trust taru mfano tuge mugunda baba wako no avero mugunda ni muviriga wathora thugicenja ikoga mugunda ucio ti wake as long as kuvesa na ku mavesa na goywa muviriga wetu ukorwo gitumira mugunda ucio baba wako ndanjuga mugunda ucio ni wake completely magoti marathi machuga kuna kenda kwa intergenerational customary trust tondu tuge baba wako tugo imoku gwaku agwita kama ababa wako tene anamogaga wena title wena absolute rights ani wena vinya gutumira mugunda ugo urenda no wendie no kendwe but now magoti mathi magicenjagia mugunda na baba wako avuro ni muviriga we mwaku baba wako ndanje kata nange kwamorera tondu mugunda uyu gotiniruka kwina intergenerational trust na funny enough magoti marathi magicenjagia again tugana wena wavone baba wako ciana ciaku neither with that same claim suga mugunda uyu kuna yo intergeneration trust ya creator mugunda twaku absolute akora mugunda ya muviriga thiko ino na mambangi magos makivesa na maruni na mundu akenderua ndoga muno uvote kuthie deep inside the title wena ngana kuna trust ya creator we ni either mugagonda kigaona ni kimiviriga kana trust creator ni mwene mugunda ura aina go awambere navote ku create trust na trust ino ana tanga gikuo kia succession no kora go tuchuga mwe hold the land in trust for mundu fulani no kora voro trust it's very dynamic na ikora gicenjia depending on how evidence ya kura mitwara tene ko prove intergeneration trust before 2018 your petition number 10 of 2015 yanda kana ko torete mugundari na wena position ya mugunda but nowadays ni how ura create kile yako no kora mfano mwa nyino avera mugunda he was the first born wa mwenosio ayengi mena umao they can also claim trust intergenerational trust mugunda oyo umao wenyu avero entre ayengi onze so nona kuina dynamic nene mona intergenerational trust customary trust ugera thina mbere ikithondekagwa depending on how you present your case dikono urakora mutumia no angaira uthuko vingithia mugunda ako mugunda oyo na kwanta tigana na kenda kendie niki tondu mwena mugunda ucio there's a trust irathondekwa ki customary aina ciana cimingi cie biro 18 years matigana na mundu kino athi kwendia mugunda no ikate yes haya na nituguka kwaririria tuikirie hani twacokereria wakiri kirimi na wakiri Mucangi no nageni era twina uthiini wa studio uhoro wa customary trust andu aingi aria maragieka niguo matiri na maratathi maya mothe Mucangi ni atutareria wega muno uria mubatie kwandikanira aingi matiandikanagira ona ki nigetha tumenye atiri wakiri kirimi kihoto kia mundu raria ruthiomi ru turaria gikiri kuriku ni goti-ini kana ni maranirie ta family tondu migunda eno kaingi etunyanitwo thiini wa family na maratathi maya mothe mangiguteithia guthii goti-ini matiandikirwo tuikirie oro hanini tuke tucokererie tuthii na mbere na ndereti